Kwenda wega thaa 8:30 cia mĩaraho ndurumeni ciothe kwerekeirwo igoti-inĩ rinene mwena wa milimani gũkũ Nairobi rĩrĩa itua rĩa kana ndogo cia hura umwe nĩ ciagire gwĩtĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kana carĩ kũrekagĩrĩrio. Ikundi iria cirambĩkĩte cira ũyũ ikenda mawatho marĩa makoragwo mendekithĩtie makinya marumu kũrĩ arĩa manyitĩkana makĩingĩrania na ndogo cia kĩwendo gatagatĩ ka arũme na arũme na atumia gwa atumia meherio igĩtũngio igũtha inene. Its delicate and difficult office is to ascertain and declare whether the legislation is in accordance with or in contravention of the provisions of the Constitution, and having done that, its duty ends. End of quote. Imwe cicunjĩ iria ikundi ici cirendekithagia cieherio nĩ hamwe na gĩcunjĩ kĩa 162 gĩa penal code kĩrĩa gĩkoragwo kĩreganĩte na wĩkuruhanio wothe na ciĩko ici cia ũrathoni, na gĩcunjĩ kĩa 165 kĩrĩa gĩkoragwo kĩendekithĩtie makinya marumu kũrĩ mũndũrũme wanyitĩkana gĩkuruhania na gĩko kĩa wendo na mũndũrũme ũngĩ, acirithania ya magĩkinyĩrĩria kweheria icunjĩ ici nĩ gũthiĩ mũgarũ na mĩtugo na ũndũire wa Kenya. We find that the impugned sections are not unconstitutional. Accordingly, the consolidated petitions have no merit. We hereby decline the relief sought and dismiss the consolidated petitions. Idainĩ rĩu acirithania ya maugĩte gũtirĩ na wĩra mũiganu wa kuonania ihoto cia andũ ta aya nĩ ikoretwo ikĩagararwo na ũguo wendi wao gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhinga. The Constitution places human dignity and equality as the central theme of a constitutional order. It essentially involves an assessment as to whether the inversion is unlawful. Na thutha wa itua rĩrĩ amwe arĩa mekuruhanagia na ndogo ta ici maitĩka nja gũkũ makĩonania kwaga kũiganĩra kwao, na mawakiri ao makiuga nĩ megũcokia cira ũyũ riko ro rĩngĩ. Everything was so disappointing, but to some point we knew this was going to happen. The ruling is going to put my life in danger, and I'm already scared for my life now, because now the threats and the beating up and the killings, I know they're going to happen very soon. Cira ũyũ wambĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2016 na warĩtuithanio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, no kĩrarĩrĩrio nginyagia ũmũthĩ thutha wa acirithania kuga matiarĩ na ihinda rĩiganu rĩa kwĩharĩria mbere ya kũrekereria itua rĩrĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo maheanĩte mũrũgamo mũhiũ wĩgiĩ ndogo ta ici.